Agikira mukonde ndetweno munini wa county commissioner mwena wa Rose Chege augite aingi a endia njohi ici matirarumirira watho wa thirikari na uguo guthararia bara ya kuhurana na unyui wa njohi ngananie oro undu umwe na guthingatithia watho wa thirikari. Uyu ari umwe wa thina munene uria ugumeire gicigo giki gia Githunguri. Nitukoretwo tukihurana nayo, nitunyitite canga iganona na tukanyita andu maiganona. Kesi ciao ni pending ni irathie na mbere igoti. Chege augite nyingi ya njohi cia ibango yumaga nja wa Githunguri kuria ikoragwo ikinyuirwo macani-ini ona kana githaka-ini. Njohi ino ingi ya kawaida ya bar na wines and spirits kuma hindi twaheirwo presidential directive itige kwendia, most of them ni ma cooperative matiendagia, no ni kuri aria vichwa ngumu aria monaga no nginya marute biashara acio nio turagiana nao. Ihinda-ini riu augite aingi ao maroya kanya ka magoti kwa gukorwo makiruta wira ta mutugo kurumirira king'uki gia COVID-19 na uguo marauna watho mategwitigira. Hitukire ni ati andu amwe twanyita njohi yao macokete magathie gututhitanga igoti-ini makauga ati turabunjire nyumba ciao na turakua indo ciao, no ni wira turarutaga na no tuguthi na mbere na kuruta. No ona kuhana oro uguo Chege augite matikugwagwa bara-ini ino guku agiikiaritana kuria ahuri biashara ici matige kuhugukira wende-ini wa njohi ici ngananie. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.